Amukira ngaithi mwirari wa Muthingi TV ngakunyita ugeni na makiria thiini wa tabarira ya rugano rwakwa. Muthenya wa muthi twina mugeni nake ni Felista uria twari nake ikerekaine ria kiumia githiru. Tuthie na mbere kuigua na rugano rwake ngikurehera tabarira eno njitagwo Njeri wa Mwangi. Koguo imwe kwa imwe tutekute mahinda tukorwo tuki muhekanya atu introduce. Koguo tutegute ihinda tukorwo tukira Felista akorwo introduce ringi ni tondu wa any guest angikorwo aratwirorera rita riake ria mbere. Ukurora hari uguo. Hamarĩtwa njĩtagwo Felista wa Ngui Mugure wa kuma Dagoretti South. Kiumia githiru twari ona Felista na ni akorirwo agituhe rugano rwake rwa uria akorirwo akirerwo ni muciari mamu wake eta single mother na tugetiga rugano rwake rutari ruthiru na nikio oka guturikireria tondu nake ena gathabari ga karugano we. Koguo kiumia githiru tukirekereria tabarira tondu wa ihinda akorirwo atwira ati ni hena ari na murata mundrume na murata o uguo tu murata hatari maundu maingi uria amuheire atuike wa guikara gwake tiguo Felista na gugikinya ihinda muthuri ucio mutumia wake akenda guka gucera mucii kwa muthuri wake na nikio atwikire wa gucemania na arata angi aria makorirwo wa kumu introduce thiini wa tukumeta ki any okay, as in unajua sasa ni ya kujiuza, that is a prostitution obvious. Riu wakorirwo gikinya atia? Riu ni ngukwirite ndathie kuu mwene nyumba ndokire atumire murata wake akinjira tuthie andware out muthenya ucio na nie ngiamba ngirega tondu ndiathiaga out ni riria day off ndatindaga mucii. Akinjira ehe umuthi uma tuthie ngikiuma tugithie so mwene nyumba ndokire kirabu kiria twathire muhikio murata wake uyu wanjira nowe twagithire nake na mari na boyfriend yake nie ngigiciria no uria arata magitanaga ringi muthie mu have fun muinuke. Haya akimakijira o maranywa njohi makijira onani noyo ngunywa gikiuga no sawa tukinywa njohi kindu thaa ithano cio tuko gugiuka muthuri wiho wari mukuru I think 65 to 70 years. Agiuka nake riu agikara haria ndari tukiario gwa kijuria witagwo ati angimwira nowe ndaranjira gitumi giake oke niki niguo riu akiambia nake kwerera riu hau kugura nyama na kugura njohi. Tukiinuka gwikinya mathaa ma kuinuka thaa 8 cio tuko twinuka riu nie kuria ni windia kiagiriire kuinuka guku kwa mwiritu we murata wakwa haria twathire ngiona ni guest haria ngari yarugamire ngimoria ngiuria murata wakwa murenda kuingira guku kana mutirainuka akinjira ehe muthuri ucio niguo anjirire aca ithwe turatigwo haha ngimuria mwinau akinjira twinawe na njira iriku ehe nie ni ngurihite ngimuria wari hau nie ndieyendagia na ningi ni nduri undu njirite kuma riria riothe twatinda nawe na ndini urihire. Akinjira ehe okorwo ndukiui ri nie ni ngwitia mbeca ciakwa ngimwiretia mbeca ciaku tondu in the first place nie ndingikoma na muthuri mukuru ndingitikira. Akinjira ni sawa kireke hurire muhiki uria ngunete mbeca cia kumbe riu ekuhete friend ucio wakwa ucio Murwanda riu ucio ndari gwake na amuhurira ri akimwira amutumire mbeca ciake nake akihurira thimu akinjuria atiriri ungika uguo atia uguo niguo tuguikara tutingiikara uguo nawe ngimwira atiriri na nie ri nie ndieyendagia na istosha iyo na kwiyendia ti undui mungithie atia munyendie na mutiranjira ngimwira ni ahitiria riu niguo anjirire haya na nie ngiuka rucini ndigagukore gwakwa ngimwira no sawa ka refund pesa ucio muthuri ndari muthuri arihitwo pesa cigana arihitwo 3,000 agicokeria muthuri ucio mbeca riu nie ngiinuka tungiuga tondu ona kwi hakuhi gukiareke thii ngome riu agiuka rucini
kindu thainya mena riu ucio turari nake out gioka akinjira oko ndarega uguo niguo masurvivaga na ndangikindihira nyumba we akirutaga wira ucio na nie ni ndarega gicoka kirabu-ini riu hau twarutaga ri hatiari na rooms za madem za kulala gutiari riu ngira manager ahe mbeca nuthu akirega arega ngiambia riu kuraraga kirabu oguo kirabu yani kou thiini nikaona mwezi moja imeisha mweri umwe na nuthu matirandiha ngimetia mbeca ciakwa matianengerire mboca kiuga ati okorwo ni wira ndirenda gutiga ndige ni akandumira mbia ciakwa nikacha ngiuka haha Kamuru riu kuma Joska ngiuka haha Kamuru ngietha wira na ngiandikwo wira ni muthuri wiho hau o Mugikuyu hau riu niho ndambiri gukomaga riu ndarutaga shift ya utuku sasa unajua no nginya urute shift ya utuku tondu ri gwa kuinuka muthenya riu ngethambira ku icio lodgings ciao na ngathi na mbere na wira riu ndi hau hena kirabu kingi kiari next hena mwanake warutaga wira hau ari DJ kakuja akakwa friend yangu riu ngiambia guciaga mathina nake tukiaria akinjira atiri riu ni uria ingiguteithia ini no ngutwarire gwitu yani mami kana ni megwitikira handu horarage kirabu wikareko wikare guku kimwira no sawa tondu ndirenda gucoka wa mbere ndiri na mbeca na menye ni ndatigire ciana mucii koguo ndingiamba gucoka mucii tondu ndiri riu ukuga urariku ngithie kuu kwao ngiikara no igwa njira thie ngaikare hau uguo riu noguo twambirie tita relationship ni riu ngukwira ni tando hivi tu jokes unajua unamenya mungiikara mundurume na muiritu na mutiri amwe jokes wazina nisikiraga thaingi agithie akinjere na stress agithie agiuka akinywa okanywa ayoke muri utuku hapo ndio tuli have sex na yeye na ningi ngigia ndegi akadaga gatatu lakini kwa natumia nilikuwa natumia sindano ikaruka sirogaga tegwa ndaigwa andu makiruma andu ati andu maracera ati kwenda ni ciraruga niguo ni irafela andu wengi sana riu ngiuga atiriri ni ndikuruta mwana ngimwira agitikira keira mamu wao na baba wao actually aciari acio ni aciari ega muno tondu ni manjitikirire na nie ndingi family yao yani utho gutikiagaga ups and downs no ni ega family yo ni njega ngigeikara riu kuu ngigia kana kau kanini ngigia kairitu riu ndagia kairitu ni kwambiri riu ndagia mwana tugiikara kiambi kunjira atiriri no menye hatire handu twaritie nawe ni twahikania no guikara twaikarire mwana agiciarwo riu tutigute mwana ngimwira no wega riu nguga atia haya riu ndaikaranga akambia akanjira no menye nie ndiugire ni ndakuhikia tondu ona ni oririo ni baba wao tondu baba wao amwirire atiriri ithui uria tui ndwagiriire guikara na muiritu we ni mieri 3 utathiete kwa kuga ni nyum riu angitua gwethwo angicario ku akira baba wasa ni ngukwira ni ndihikanitie no ni ngukwira to tugietereire akirwo riu mwana ni akurire mwana ni anenehire tukihitania na sister yake ni undu wa kuhura mwana wakwa uria ungi munene ni okite koguo no agerire ciana tikumagira no umwe riu ucio ungi ni baba one aregire nake riu ni umwe wi mucii ucio ni okaga hinga skuru riu agioka agikara tugiikara nake agithie kugwa soso wao kenjuke tu ni soso wao riu sister in law akimugucia njuiri amugucia njuiri akiambia kurio ni mutwe ni ona ndakorire akomete ngimuri niki ukomete akinjira ndagucio njuiri ndiraigwa ngirio ni mutwe ngimuri no wakugucia ni fulani ngithie ngimuri abaguciria mwana njuiri niki he ni tari kunjeterera manjetereire makenuma kinya mamu wao riu ngirakara ngithie ngira baba wa mwana ngimwira nie guku kwanyu riu maranuma ni undu wa kuria mwana akinjira oko no urona ndurendwo ndugithie ngiuma ngithie ngikombora
wakwa ndakombora hindi no nĩ ogeire mbeca cia kũhota gũkombora niĩ ũrĩa niĩ ndirĩ mũndũ mũgĩthayo na izafua nguo no yani nĩ ndutaga tũmawĩra tũingĩ handũ ha gũikara nyũmba na no ndũrĩ muonju rĩu ndathiĩ rĩ ngĩikara mweri ũmwe ndarĩhĩte nyũmba mĩeri ĩrĩ maisha ikakuwa ngumu hena rũgano rwĩho ndekĩte mũrata wakwa akĩona akĩhũrĩra akĩnjũria kũhana atĩa ngĩmwĩra ũguo akĩnjĩra ihe nĩ ndakuona kwang'ania ngĩmwĩra ũguo nĩguo kũhana akĩnjĩra rĩu rĩ gũteithia atĩa ngĩmwĩra ũrĩa kũhota akĩnjĩra atĩrĩrĩ tondũ yarutaga wĩra airport nĩ kũrĩ he ũrĩa angĩndeithia kuna wageni ukuja athi cia nanja na rĩu acio ageni nĩ metagia mũndũ company nĩ metagia airĩtu kũma keep company tondũ matiũkaga nao haya akĩnjĩra rĩu ngũiyĩre ngĩmũria atĩrĩrĩ na ageni aya we nĩ ũmoĩ akĩnjĩra nĩ amoĩ haya akĩnjĩra nĩ customer nĩ mokangaga niĩ akĩkĩũka ũcio mũgeni ũmwe agĩũka itapensari mu Nigeria akiuga ndĩmũtũmĩre mbica ciakwa ngĩmũtũmĩra na ngĩamba ngĩũria atĩrĩrĩ na ageni aya maratũmĩrwo mbica kana marenda kũrora mũndũ nĩ mũcong'ie kana ena ritho rĩ ndekwenda red flag number 1 no ndionire tondũ niĩ ndarĩ na bata na mbeca rĩu no igwe ningĩ no gũ keep mũndũ company akĩnjĩra nĩ ndamũtũmĩra mbica reke ngũire na akĩnjĩra kĩndwara mũkawa wĩho taũni mũkawa ũcio ndingĩũgweta tondũ nĩ ũĩkaine mũno rĩu niĩ ngĩthiĩ koguo na nĩ egũkuonera mũndũ rĩ ona mũgathiĩ mu hoteli ni rĩu ndakĩgĩra mũgeni ndoigua nĩ ageni maumaga thĩ cia na njana nĩ amakuaga hau airport rĩu akĩmũrehe koguo we nĩ mũndũ wa taxi akĩndwara tũgĩikara nake hau nginyake tũkĩaria tũkĩrĩa tũkĩnyua ũcio mu Nigeria ndanyua njohi na niĩ bado ndiendie nyua njohi harĩ mu Nigeria mũndũ ũcio nĩ ona ndamenyire after tondũ ndakĩaragia rĩu rĩ no wamũrora rĩu nĩ Nigeria ni kama Mganda ni kama Nigeria rĩu ndacokire kũigua akĩaria kĩ Nigeria nĩguo ndamenyire tũgĩikara nginya thaa ithatũ cia ũtukũ mũthenya wa mbere ni rĩu no menya ndiramaka rĩu no igua nĩ company arabu rĩu no ũyũ nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ neho tũgĩikara nake hau tũkĩrĩa tũkĩnyua gũgĩkinya thaa ithatũ na nuthu akĩoya thimũ akiuma agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ kũi rĩu ũrĩa ũgwĩka nĩ ndetwo ndĩ wĩra nĩ ndetwo reke njoe customer ũngĩ njũke ngĩmwĩra nĩ sawa njoke ngũiyĩre tũinũke ngĩmũria atĩrĩrĩ tũtigĩinũka oro rĩu akĩnjĩra aca thaa ici ndirathiĩ na mũci ndamba gũthiĩ kũgĩra customer ĩno thimũ nĩ ya customer ndĩmũgĩire ndĩmũrehe arabu rĩu nguoe tũkĩinũkaga tondũ anjĩrĩ maita maingĩ ahingaga wĩra thaa 7 cia ũtukũ mũrata wakwa agĩthiĩ agĩikara ngĩmũhũrĩra thimũ ya mbere ngĩmũria kagũthire atĩa akĩnjĩra aca ona ndamũ drop ndona mũndũ ũngĩ ndamba ndatwara airport ũrathiĩ rĩu njoke kumanagia hau ndoire thimũ yakwa rĩu nĩ thaa 4:30 kũu ĩrorete thaa 5 mwe Nigeria akiuga atĩrĩrĩ arenda gũthiĩ toro ngĩmwĩra nĩ sawa wacha nikae hapa ningoje fulani agĩthiĩ ngwĩciria nĩ deal already athakĩtwo niĩ na ũcio best yakwa nĩ egũcoka niĩ taũni niĩ ona actually niĩ ndiũĩ taũni ndĩ mũciarĩrwo wayo no ndimĩũĩ unaona mimi kutoka nikiwa dem sikuwa na hizo masaa za kuzurura hata menye gũkũ rĩu niĩ ndarigirwo haha ndĩ ingiuma thiĩ atĩa mu Nigeria ũcio atanathi nĩ aheire 2,000 atĩ nĩ kũmũ keep company rĩu ngĩona rĩu ici nĩ 2,000 ingiuma haha ingĩthiĩ atĩa rĩu ndiũĩ ndirĩ na namba ya mũndũ wa taxi arabu ndoria mũirĩtu ũcio wĩita akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu arĩa mũkire nao mataheana rũtha ume haha ndũngiuma gate cafungwa hoteli icio nene ndũngiuma ona Katanga soja ndangĩhingũra unless ũcio
ucio mu Nigeria ni etikira nyume kana uria ukundehete ni etikira na gutiri uroya thimu mu Nigeria ucio na thita cia kinya ya kiuga atiriri niletewe huyo demu kwa room number ina wita giuka akinjita he nie no nie ndaigua guoya no ni mundu utoi he kithie aya akinjira atiriri karibu riu akiambia kunjuria ati ukire guku niki ucio murata wako akurehire niki kimwira ni anjirire ndoka kumukip company akinjuri company iriku kinjira asa okay nie kuringana na uria ngumwirite nie ngumwirite anjethere muiretu wa go spend the whole night nake ngai giamba ngimaka ngirigwo Jesu uka guthiaga atia ngimuhurira thimu ringi ndaroya he mwe Nigeria ucio akinjira atiriri na riu nie ngimwira nie ndekunjirite uguo ngimwira mwire akiuge basi hingurirwo nie menye uria nguinuka akinjira aca ndingikurekereria tondu no uria kurehire ndakuyirite no we ugakuyira we akihinga murango akinjira atiriri sasa riu we ukurara guku we ni ukainuka ruci riu ngimuria riu ngukirara atia nina gutiri undu twa riu aragia githungu ki Nigeria riu imwe ni ndiraigua na imwe ndiraigua riu we akinjira atiriri riu ukurara guku tondu nie uria ngumutumite riu we ni we andeheire kai ni akinjuria niki kiuru akinjuri ni we ndagi ngimwira aca ni ndirinde akinjuria wina ciana ngimwira akinjuria uhotaga kuhe ciana ciaku irio te ni ngimwira ni nduta cibarwa akinjira riu ri ukurara guku ngukuhe ngiri 10,000 ngimwira ndikwenda ngimwira ni reke njiganwo ni ici ngiri reke nyinuke akirega sasa nikaona tukianza kubishana igukorwo ni nafu ni kuraihu riu aria methi matingĩigua he kiona riu haha riu ni kuhorera na koira na kuhoya Ngai haya akinjira atiriri enda kwa bafu woge ngithie bafu ngikora gutire na thabuni ngithi kuoya thimu hure riu tureherwo thabuni akinjira atiriri none yo bakuri hau ucio ni thabuni nie ngimuria atiriri thabuni ucio ni ta okay ni ta gel uwezi jua ni nini hiyo ni kitu gani akinjira atiriri hapana ni sabuni akinjira oga nayo ngimwira aca nie ndigwithamba naguo to ndioi basi ndithambe na mai matheri akinjira atiriri ni nguingira bafu iyo ilibidi tu nioge nayo kayara go force hindi eni anani force I think kuna ndioi haya na akiagithi bafu agithamba riu agiuka riu no ethamba na ukio yo arauga riu gwika atia na ni mkubwa ni mtu huge ni kimundu ngitigira nawe riu we ni ngiuma bafu nake agithia agithamba agiuka riu akinjira atiriri arenda gukoma ngimwira akome ngimwira atiriri wewe lala reke njeterere fulani nyone kana ni kunjira akinjira ndari gukaroka ni ngikimwira kireke ngiikare haha nginya rucini akinjira atia ngimwira uguo agiukira akioya tudawa tuho twahanaga PK hau akinjira atiriri ndie ni sweet nake akiria akinjira atiriri ni thwiti ndigikuhe kindu kiuru he ni ngimwira ndikuria akinjira atiriri riu niki tutindire tukigiana ndakwira ndurenda ndakwe giki ndurenda ngioya ndoya idea rire niliweka tu hapa hivi na sikutaka hata mate iguze hivyo aya akiuga ndio yathire bafu gwika atia ni sijui kama alikuwa anaenda kwa choma sijui angelienda kufanya ni kwari na soda twarehirwo igiri he tado ajorire ni ukunywa wine ngimwira ansa agitia soda igiri coke na stone nona icio tuthwiti tuweko jirani tuthwiti nikachukua nikaweka kwa soda yake tondu no amenya ni urathoma ni urona ici ni ndawa no riu umenye mundu mutinge bishana arafu we icio ku hoteli iyo yo no ngiuga bundu ngeigwika he ni ngioya ngikira soda ini agicoka ngiikara thi agiuka akiuga akinywa tukinywa icio soda ati riu tukome haria nyire ora danini riu ngiambi kumuhe story danini ri ndaika 5 agikoma no gwa akomire ngiuma nja kithie munyaka mwega ngikora kabita keho riu karia ge gutusavite ngimwira atiriri Ngai mundu uyu ti mwega akinjuria atiriri niki gwathie na mbere nie ngimwira riu akinjuria atiri ugwika atia guku ndungiuma soja ndangikuhingurira tondu ucio mu Nigeria ndahurite thimu ume ngimwira atiriri na sasa si unisaidie tondu riu ucio mu Nigeria no amenya riu ye etitie muiretu wa kulala na yeye he
ni ngimwira ndeithia iza uria ni gwika basi mi nitakuficha rumu iria tukomaga ndio kana acio angi makuona ni mekuga haya agethi tugikora muiritu umwe akimwira atiriri bacha tufiche huyu dem tondu ria mundu ni mu Nigeria na hatujui anataka kufanya nini, anamlazimisha kukuda vitu zingine hapo ye ari yakoma muiritu ucio akijuria hena kindu giake woya ngimwira asadi kindu giake ndoya no thimu yakwa actually ndanyitite thimu na ngiri icio igiri ngimuonia akihitha rucini akijira tha igiri soja akoragwo eherete gate-ini tutatoka no riu kindu kiria kiamuheaga kiamumakagia ni riri CCTV unajua zinamuona no ni succeed yake hitha na tukiuma rucini na tugithie mu Nigeria ucio kirai niguo ahurire anga mundu ucio wa ndwarite thimu cio murata wako kihurira kituria ko ibeko kimwira atiriri we nduri mundu mwega ndungijika uguo ciwari ati aca ndirathire ndiranyitana kenda muria ukirora kireka kuoya thimu we wandigira stranger ati kwanja we undakaritie muno ungika uguo ati we kawe ndaguteithia ati urenda ndute mbeca muhuko nguhe ngurehere mbeca maitho-ini maku uremwo gucioya ngimuria atiriri uguo niguo andu mawakagi no korwo mundu ucio ni murwaru akijira aca ungitwara na guoya ati kila kindu maica-ini maya ni risk ni ngimwira aca akinegenia akinuma akijira ona ndungiteithika we ndukanahurire thimu ringi ona ungigakorwo kirarira nie ndukanahurire thimu ngimwira ni sawa na ndari ahurira nginya umuthi uyu riu ri kwi riu nona ucio riu ni twatigana nake ngiambia riu gwetha ningi gibarwa haha December-ini irabu ni cikoragwo cikitia andu ingi ni undu wa Christmas nikaenda ngiona online icio mundu ungi akihurira thimu riu ucio ndiamui akihurira thimu akinjuria akijira ona waku wa ngoi ngimwira ni mwega akijira ndirakuonire kwa ng'ania no nyende gukuona twaria one on one ni ngimuria atiriri ku akijira thie town ngimwira aca ndiguthie town nie ndi wira akijira atiriri kana nie no njuke ngimwira ni sawa riu no menya ni handu open ni handu wi wira ngimwira ni sawa agiuka muthenya wa mbere agiuka ngimuona tukiaria akanipea tip ya akanipea do 3k akijira thie ngurire mwana kiri atari akijira atiriri tutigukeria muthenya ungi agithie athie ni akihurira thimu ningi agiuka o ringi ria keri kwi mweri 23 agiuka riu na customer makenywa hau manywire over 30,000 akakihe tip ya ngiri igiri agithie riu akinjira atiriri ona nie riu no menya ni turaria ati riu ni ndiramumenya nie ndi mugikuyu wako na njirire ni wa Kiambu akinjira tutaga wira wa go transport indo take hizi michongo hizi za wanini wazungu wa wanazibai sana Karen so ziko na do akinjira ucio niguo wira uria arutaga akinjira riu ri ndirenda ngagutwara riu nani out riu tuthie tuikare thi twari utari wira nona riu mundu e wira mwaragia uthiete ndagika imwe uthiete akingi haya riu kiboria atiriri irakuo wira utho gibarwa kiu ndahetwo kiari kia 20 kuma 20 kina 30 riu nona yaiga 31st ndona 31st ndiri wira no ni maigite okorwo ni meko wira iwataniripa iyo overtime ngimwira ogwo akinjira atiriri ona mangikuriha mbia nyingi matingikuriha makiria ma 500 akinjira atiriri minda kupe 5,000 alafu ni ndendaga mbeca cia kugurira mwana ucio uniform ya ku join school akinjira ni gukuhe 5,000 wambe uthie ugurire ki mwana waku uniform ngimwira ni sawa unaona ni mtu mnaongea ni mwaragia na thimu uguo ni ndieciragia na ono akorwo e mundu muru kuringana na uria we ungimuona ona we ungimuona ndungitwa sasa hiyo 31st ni ngiuga ni ndithia handu ndiika kwanza he stranger ngita murata wakwa na ndierire mundu ucio ni ndeta murata akinjira njeterera handu hana njuke ngimuoyaga njoke ngikuoyaga ngimwira ni sawa akinya hau we akinjira atiriri wahuthira biro ya mbeca cigana ngimwira ngiri akinjuria ati ngiri kamuri igana
Ngĩmwĩra ehe twĩna mũrata wa akĩrakara akĩambia kũnuma no kwĩrire niĩ ndinakwĩra gũke na mũndũ au tondũ mathiaga marĩ erĩ niĩ nĩ ũrona twĩna mũndũ. Ngĩmwĩra aca niĩ ndithiaga handũ ndĩika no cio nĩ niĩ ũguo nĩguo ndĩ. Akĩhoria thimũ agĩcoka agĩakia thimũ akĩrĩha akiuga cuka kwa harĩ handũ ngoroba igũrũ ngiuma. Ngĩthiĩ rĩu na mũrata wakwa tũgĩthiĩ akenegenaga kũrĩa tũtwarire no menya ithuĩ tũreciri twathiĩ out. Twathire kũndũ mathĩiniĩ kũndũ gĩthaka kwĩna nyũmba ĩmwe tu tĩrĩ mũndũ ũngĩ nĩ mũtitũ nĩ handũ ona ndũngĩmenya nĩ kũ nĩ takũ ivyo. Tũgĩthiĩ tũingĩra twakorire mũndũ ũmwe mwanake ngiuga atĩrĩrĩ si tuko wawili na sasa si akĩnjĩra ũyũ nĩ mũrata wakwa nĩwe tuoka kuona ũthũ gũkũ tikuo tuma tũthiĩ no tondũ nawe nĩ warehe mũrata rĩ nani ndona tũthiĩ kwamũra nĩtwagerete rika-inĩ akoya njohi. Ngĩũria mũrata wakwa atĩ rĩu ũyũ aroĩra ũ njohi we nyamaza. Tũgĩthiĩ niĩ no amenya niĩ rĩu nĩ nderakarithia rĩu tondũ nĩ anegenia atĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mũrata na hatirĩ ũndũ mũru ndagĩka gũthiĩ na mũrata ti ũru. Niĩ twakinya ngĩmera niĩ njohi ndiranyua no kwarĩ na guoya. No ũraimagine kũndũ nĩ mũkawa kana mwathiĩ kũ? Mũciĩ kwa mũndũ no nyũmba nĩ ĩmwe gĩthaka-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ hau wĩ hakuhĩ. No tũkĩingĩra gate-inĩ soja ahingũra gate twaingĩra sasa mtu usimama ndio apaka. Soja ũcio okire agĩtwĩra woi muona ũru na nĩ amewaambia mkuje huku. Niĩ ngĩamba ngĩmaka na rĩu atũriri na agĩcoka gate-inĩ ndakonwo. Rĩu niĩ ngĩambia kũria kĩra mũrata wakwa ũyũ soja amesema aje tigana ũcio. Tũkĩingĩra nyũmba nĩ nyũmba tu kwa mũndũ nyũmba tu ya kawaida. Akĩigĩrĩra njohi cio agĩkuĩte au metha igũrũ makiuga tũruge. Ũcio mũndũ akiuga ũcio twakora akiuga nĩ yeye kũruga. Ũramba ũkarigwo irio ciumire kũ na gũkũ nĩ gĩthaka. Akĩruga ngima na nyama. Niĩ maruga tũkĩrĩa nĩ twarĩire arabu akiuga rĩu ngirathi cikĩrehe tũnyue njohi niĩ ngĩmera niĩ ndiranyua njohi. Rĩu akĩnjũria ndũranyua njohi nĩkĩ? Ngĩmwĩra tondũ ndirenda njohi niĩ ndirĩ fan wa njohi actually ndirenda. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ na rĩu ngũkũraga niĩ ngĩmũnoga niĩ nĩ niĩ ngwĩrire ũgũre njohi inyuĩ mũrenda kũnyua nyuai. Agĩthaitha nyue nĩ ũrona mũndũ ũragũthaithĩra njohi tarĩ irio. Mimi sikuikunywa niĩ nĩ ngĩire guoya ũmenye niĩ ndianyuire njohi ĩyo. Mũirĩtu ũrĩa tũkire nake amĩnyuire akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu gũkũ tũrĩ okorwo nĩ gũkua no tũrĩkua tondũ ũmenye rĩu gũkũ no ngiuga ndũngĩtĩkwo. Akĩnjĩra ũmenye okorwo nĩ gũkua no tũrĩkua niĩ reke nyue njohi ngwe ndĩ mũrĩu. Ngĩmwĩra we nyua ũkue wĩ mũrĩu nĩ sawa. Tukibishana na mũndũ ũcio akĩnjĩra uma inde mũinũkie. Kĩra mũrata wakwa ndume tũinũke rĩu no amenya nani nĩ ndakarire ngĩmwĩra toka twende nĩ atũcokie kũrĩa tũrutire. Rĩu tũgĩthiĩ kuma nĩguo ũcio twakorire akĩnjĩra atĩrĩrĩ ati kwa hiyo unajua umekuwa stubborn sana tia ũtinda ũgĩtũrĩa mũtwe ndũkaigĩre ngari-inĩ ĩyo. Ngĩmũria atĩ ndikaingĩre ngari-inĩ niĩ ndĩrakenda kũinũka. Anjũrire atĩrĩrĩ nĩ thaa cigana? Ngĩmwĩra nĩ thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 3. Akĩnjĩra waingĩra ĩyo ngari ndũgũkinya. Ngĩmũria nĩkĩ? Akĩnjĩra we ndakwĩra waingĩra ĩyo ngari ndũgũki okorwo nĩ mũrata ũyũ tũkorire nyũmba ĩyo. Rĩu no ũyũ tũkire nake nĩ egũrũkia biũ tondũ ndarega kũnyua njohi rĩu araiga atĩ tume atũinũkie. Nĩguo mũrata wake anjĩrire atĩ ndũkaigĩre ngari ĩyo mwaingĩra mũtigũkinya. Rĩu ngĩrigwo nĩkĩ? Akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ thaa cigana thaa 5:57. Akĩnjĩra okay thaa thita atigia ndagĩka 3 mũtigũkinya. Rĩu ngĩambia kũnyitithania ũguo soja atwĩrire cio tukũ cia kũrũgia mwaka. Rĩu no amenya rĩu ngĩririkana soja ũrĩa atwĩrire. Niĩ ngĩra mũrata wakwa ndũkĩre wĩigue. Akĩnjĩra we tiga kũngia. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩ tũinũke. Ũcio mũndũ akĩnjĩra okay okorwo nĩ ũrenda kũinũka nĩ sawa umai. Niĩ twanginya mũrango-inĩ ngĩcoka ngĩciria aca haha hena ũndũ ũtarathiĩ wega. Si mimi nikarudi
uyu wagu twira tume tuinuke ngimwira atirire nie ndirakiinuka tondu ona ni utuku oguo turehire guku ireke gukie tukainuka rucini akijira nake ndararara kungimwira ni sawa ni tugacaria uria tukainuka rucini na turi muramenya mwiko ngimwira tutioi no tukainuka kumbe ao watu ni ama saitani ni ritualist koguo riu matwara iretu kuu mathiaga wadawaua wanawatupa kwa hizo vichaka no ndungioneka ringi wezioneka na gutire mundu ungimenya thaa icio no nginjira ngutwara itangikimenya niku mwacokire kumenya ati ni ritualist ucio twakorire ni yatwirire ae muriu niwe watwirire agitwira atiriri okay ti atwirire anjirire nie akinjira atiriri we ndi urikwa target ya imwaka na nikia mundu ucio arokaga agakuhe mbeca na tondu inyu iretu ni mwetwire handu ha muthukume muriendaga ici ciana ihenya ri ni Ngai wa guteithia sasa ni ndimenyaga kana aragia ni uriu kana ni Ngai wake igirite thiini wake through njohi ndiuwi ona muthi uyu ndiuwi riu agitwira ni ndari target ya mwaka ucio akinjira atiriri kwanza we ona no uhuthike maundu-ini maingi ni riu ndiramu understand umenye wa mbere ni ndirona ta hena ma no ni ndirona ta ari muriu ni ndi ucio ngi hari akinyire agicoka ningi ihenya agioka agitwira munatoka mamtoki ngimwira tutirathie niguo umire agithie riu unona riu uyu ni amba atwira riu nie nyuma target riu niguo murata wakwa okirire akiuga ati tondu guku niku kimwira atiriri guku itinywe mwerehe guku gutiumagwo uguo so ucio ni athire agithie biu gwiciria ni akoragwo atwirire ni hunter wao wana hunt tu madem sana madem okorwo azin kama ni pesa atakupea riu tukimuria atiri na riu tugwika ati akinjira riu nginya gwake andoraga akanjira Ngai wahonoka ciarera we no menye ona nie ndi wa group iyo no turutaga wira nake juu anafanyanga kazi na yeye no nie ri agikono wahota kweherera ucio ri Mr Kuham uria gwika ingumugereria githaka-ini giki ndimuoni uria muguthie mtafute pikipiki na uko mwende mseme mwekwe muigwo Machakos stage mwe gari muthie kuria mumite uguo niguo atwikino ni kundu matwa wokire kuraihu agituhe ngiri imwe tugiuka uguo niguo twokire uguo niguo ndahonokire gikuo ni ndioi ciana ciakwa cingiragwo ndathire ku kana andu itu magiguire ona ndire guku ona kuria njikaraga magiugire ndathire ku na ndire mundu nderi gutire kundu ona mangianjathire matingianyonire riu ri no riu no manya riu no mundu aracamania na andu aya oru no miethera-ini especially kwanja wina ciana menya ciana citiendaga kumenya ati gutire ni marenda ugwika atia na ni wakimurehire ugwika atia ithe ti uthio gacarie riu mundu athia gucaria uguo gakora ni wingirire kundu kungi gutari kwega so riu nona riu ucio wira bari gibaro tho nginya thiko ici no turetigira tondu mugikuyu igaga ana rumo ni nyoko na gakamukwa karuga riu icio ikuo ciothe honokete ikuo maita ona ndingitara no Ngai ni nyingi kuma kwi muthuri waku wa ithe wa kahii gaku akienda gukuraga maita macio mothe kuhurwo wina ihu na ndiakuire nginya thaa ici no gucariria ciana we ya riu ni rugano rwakwa rwa muturire nginya haria riu ngikinyite riu thaa ici kuhana ati thaa ici to kuwega tondu gutiri no menya riu mundu aretha wira wona cie barua ringi ugwithio wirwo uhure nguo rihwo 500 riu rihwo 500 nona 500 nduri wira ungiambia naguo ciana cie haha uri ungi school ana arabindirwo acokere cukuru ringi acokere ringi tondu ni ndirari na mbeca cia kumutwara junior secondary arabindi acoka ngwena miaka 13 irabindire acokere yo ringi although ni ka understanding ni koi mari agereire ni ka understanding kanza sawa tu mam ni ugo ratiri na wiki ni riu fana ndire wira natafuta job eni noti wa kirafu na ti wa midi ndokwata wa kirafu asa niki giatuma riu uge tondu story-ini yaku mawira maingi urutete ni make ana mawira ana ti mawira ndutete wira wa kirafu kuma 2012 kinya 2023
last year. Riu niki giatuma uge riu tukwenda wira wa kirabu ringi? Okay, wira wa kirabu ni uri challenges nyingi weta muhiki na still mbeca icio maita maingĩ citimuteithagia ni ndiũĩ nĩkĩ citimuteithagia no ngĩkorwo nĩ wonaga mbeca biũ ndũrĩ ũndũ wa bata ũngĩka naguo. So mimi ngĩona rĩu kuma mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno ĩti mĩingĩ nĩ mĩingĩ na no igua no ndĩrastruggle nginya thaa ici bado ni riu harakinya ndoda ningĩ ciana ciakwa no cirakora niĩ ndingĩenda mwana ciana ciakwa cikonaga atĩ thiaga kĩrabu rĩngĩ ka ndĩ mũrĩu kana nyingĩre mĩtego-inĩ ĩyo ya mami nĩ njũkire ndĩ mũrĩu nũĩ mũrĩu ndarĩ hakiri o ũrĩa wa gũbuata mũtwara gwaku nyũmba kuu na ciana ciakwa nĩ ciairĩtu ndingĩenda niĩ ciana ciakwa cikagera harĩa ndagerire. We wĩmũrorere mũtũrĩre-inĩ ũcio wa kũnyua njohi na ndiũĩ kana no wende kuona mwana waku ndingĩenda dafu bado niĩ nĩ ndĩraigua ũru rĩu ta kuona mũndũ atĩ aranyuire njohi arakua no menye niĩ ndirĩ na mahĩtia nĩma nĩ ngũmĩendia tondũ nĩ ndeheirwo nĩ mwene nyendie na nĩ kwandĩkwo nyandĩkĩtwo no wĩ ta mũciari unasikia hiyo pain nĩ ũramenya njohi ĩno ti njega no we nĩ ũraforce andũ mendie no enderia mũndũ rĩngĩ mwana wa mũndũ baba wa mũndũ hivyo agakua. Unajua hiyo curse bado inawafuata nyinyi wote kuma muthondeki murehi na mwendia utire muici na mucũthĩrĩria. So mimi nikasema niĩ na ndĩrahoya Ngai ngamwĩra o muthenya Ngai niĩ ndikwenda wĩra wa kĩrabu ndikwenda pio staki kabisa na rĩu nĩ tuĩtaitwo na ngoro ndikwenda ndingĩruta ndĩmonete maingĩ mũno na ingĩkuonia thimũ yakwa ndinyonete ngina irabu nene hadi huku hizi nini hii inaitwa nini ndikani kuririkana kirafu kiu kirahingũrĩ Quiver Westlands Quiver si imefunguliwa ingine hapa Umoja hapa Kangundo Road kwena isi sitaki na musara wao ni mwega muno no niĩ ndirenda niĩ hakwa ndiraigua ngoro yakwa ikienda ngoro yarega ndugetikire hena challenges nyingĩ ndikwenda ndũĩkĩrĩa Ngai akũigĩire hau mbere na nĩkĩo ũraigua nginya thamiri yaku ĩkĩrega na kana shindwa kabisa na hena muthenya ũngĩ mande sikukwa hata na shiringi gĩũka ngĩtwo kĩrabu kĩho gĩtagwo OJ na ngĩthamba niĩ ndatua kuma ngĩigua ngoro yakwa aitaki kabisa niĩ ndiringagĩrĩria thamiri yakwa ngĩcoka nyũmba makĩhũrĩra thimũ ngĩmera sisikii vizuri rĩu nĩguo mũirĩtu ũcio okire akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra niĩ ndirenda wĩra wa kĩrabu mĩaka ĩyo ndaruta ĩreke igane wacha nikae hivyo Ngai nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ nĩguo rĩu no nyende kũmenya atĩrĩrĩ ithe wa kairĩtu gaka Kampere nĩ endaga kũmenya mwana wake ũrĩa hana kana he support ndendaga kũmenya na muonaga o muthenya tondũ mwana wakwa gwa cũcũ na ĩndĩ ngũkwĩrĩte kwa ti kũraihu so anamuonanga daily ona thĩtia 10 ndangĩmũgũrĩra ona angĩcamani nake agĩthi magũrũ matheri ndangĩmũgũrĩra ona kĩratũ kĩigana niĩ ndiũĩ ndiũĩ karaigaga mama wawe na mbeca ndarĩ wendo ũcio wa mwana wake no kwena nginya finta metaga magatwarwo reke nyambe ngwĩre gũtirĩ kũndũ itarĩ ndathiĩ finda niĩ ndingĩ advice mũndũ wĩ hau athiĩ kwanza for now niĩ ndingĩra mũndũ athiĩ kwa finda atĩ nĩgetha ũteithio ndingĩra mũndũ athiĩ kwa finda no nĩkĩ ũrathiĩ eta mũndũ ũcio mũndũ ũcio as long as mũndũ ũcio ti mwandĩke nĩ thirikari atĩ nĩ ũrĩrengagwo mũcara pay slip -inĩ okorwo nĩ mũndũ atĩ anagũgĩthiĩ atĩ atwaraga nduthi akuga mũthenya ũmwe thũkũmaga 200 akerwo akũnengere 100 ũrĩgĩraga 100 gwa civil 100 kana akaiganie ndirĩ wĩra ona niĩ rĩu weteithia nake hau nĩho rĩu no nginya ũkorwo na pay slip no nginya ũkorwo mũndũ ũcio andĩkĩtwo mũcara wake ũraingĩra pay slip -inĩ ũraingĩra na thirikari nĩgetha arengwo ũheo mbeca kana thiĩ nĩ ũrĩ weciria atĩrĩrĩ maybe gũthi na mũndũ arakũrepresent ta mũciari mathimarie na aciari ake mahote gũkorwo magĩteithia mwana wao tondũ mwana ti waku wĩ iki ndirĩ ndeciria tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa cũcũ amerire rĩ gũtirĩ ũndũ mekire ona aciari aciake gũtirĩ ũndũ mekire niĩ ngĩnoga kũgucania nao ngĩkiuga no wega reke ndere mwana wakwa ningĩ nĩ mĩaka mĩingĩ ndaimire kwao ena mwaka na nuthu thaa ici ena 13 years na nderete ndĩ ika na thomithĩtie ndĩ ika Ngai nĩ agũkuonekanĩra
nake he ithe wa gaka last born nĩ agũteithagia na riu outside ndara aragũteithia ndake na nĩ mwana wa aciari cio nĩ mwana wa aciari ekaga ũrĩa mauga ndarĩ wĩra for now actually for now ndarĩ wĩra nĩkĩ nyonaga riu rĩ no amenya kĩndũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athiĩ wĩra nĩ nda no ũngĩkorwo nĩ ũrahũna ndũngĩbũtha no nda nĩyo ĩtũmaga ũkĩre nĩ ũndũ rĩu nĩ ũhũtire no ndingĩmũcambia rĩrĩa ye ena mbeca nĩoka na nĩateithagia mwana wake o hanini nĩ wega ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa mũciari responsible ona na thĩna ũcio wa athuri gũkorwo me irresponsible mũno o gũkũ kwĩ Agĩkũyũ athuri matirĩ bata ũcio mũnene wa ciana. Agĩkũyũ nĩ mariganagĩrwo nĩ ciana na ihenya mũno no gathiĩ na akariganĩrwo biũ Agĩkũyũ mũno arĩ aingĩ. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra kwenda ũrore kamera ĩrĩ uga ndũrĩ na wĩra ũrarutwo ibarua no ũkorwo hena mũndũ hau ena wĩra angĩkũhe mũndũ ũngĩkorwo ena wĩra niĩ no ndĩmwĩhoe ahe wĩra any expect kĩrabu na wa nyũmba as in maid niĩ maũndũ marĩa nyoneire mawĩra-inĩ macio merĩ ndingĩmenda no ciĩbarũa nĩ ndutaga nĩ hũraga nguo rĩngĩ no ũkore ta rĩngĩ nĩ wathiĩ wathũkũma 500 rũciũ ndũkona wĩra ũkarĩa merĩ ũkaroka ũkagũra meroni ũgathiũrũrũkia ũguo hivyo tu na nĩ wega kaba gwĩtũma tondũ akona gĩa kũrĩa na tondũ ndũrĩ na wathei na Ngai nĩ akũhete moko merĩ wĩethere rĩu thĩna nĩ ta mĩtino yo ũcemanagia nayo o ũrĩ njĩra-inĩ ya mĩethere nĩguo wone rũciũ rwega rwa ciana ciaku no ũtũhe namba tũkĩrĩkĩrĩria namba yakwa nĩ 0746413736 okay twacokia ngatho nĩ gũtũcerera na gũtũhe nitwacokia ngatho nĩ gũtũcerera gũkũ kwa Mũthingi TV na share rũgano rwaku tondũ rwĩna kĩeha kĩnene mũno tani nĩ njiguire ndahutio ngoro nĩ kuona mũtũrĩre waku ũrĩa warerirwo wĩ mũnini gũtirĩ mwana angĩenda gũciarwo na age mũndũ wa kũmũrora kana age mũndũ wa kũmũprovide even the basic needs koguo ngaigua ndĩkĩte mũno nĩ gũgwĩta no gũkũ gatũhe rũgano rwaku Ngai wa muoyo arokũrathima na Ngai arokũrathima na ũtuĩke wa kuona wĩra ũhote kũprovide ciana ciaku nginyagia na school fees amen mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ tuĩka wa kũrekereria ikereka rĩa ũmũthĩ ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo wa gũthikĩrĩria rũgano rwa Felista Wangui rũgano rũihũrĩtwo nĩ kĩeha matirũka mokĩra na tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa in this world ũngĩgacemania na mũndũ ena bata kaba wa gũteithia mũndũ tondũ kwĩragwo mũteithia wa mũndũ nĩ Ngai akoragwo akĩgwatĩria gwatio koguo tũkorwo tũgĩcemania kiumia gĩũkĩte na mũgeni ũngĩ njĩtagwo Njeri wa Mwangi thayũ tuĩkai wa kũrora ciana cia nyuma aciari na ũhoro ũyũ wa njohi nĩ ndeto yagĩrĩirwo kwarĩrĩrio thĩinĩ wa Mount Kenya tondũ nĩ ĩrakorwo ĩkĩ-affect mĩciĩ mĩingĩ mũno ngakĩhoka atĩ wĩna thayũ ngĩa na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Njeri wa Mwangi na ĩno nĩ tabarĩra ya rũgano rwakwa thayũ.